Mũkawa wa Big Smoke Karen, ũhoro ũrĩa twamũkĩrĩte nĩ atĩ nĩkuo mwonjoria na mũteti Kĩambi Kĩrĩro arĩ kwa ihinda rĩa mathaa 5. Ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ ũkiuga Kĩambi marĩ na arũme angĩ 3 na mũtumia ũmwe, ĩndĩ Kĩambi nĩwe warĩ wa mbere kũingĩra. Anaya arĩa maikarire gũkũ kwa ihinda rĩa mathaa 5 twĩrĩtwo marĩire na makĩnyua njohi o ta mũtugo, na gũtirĩ ndariri o ciothe cionanagia ta marĩ na ũru o nginya rĩrĩa mainũkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ. Maobithaa ma ũthuthuria nĩ morĩtie aruti wĩra a mũkawa ũyũ ciũria cia kũmateithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wao ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ kĩbĩngĩca-inĩ kĩrĩa kĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwonjoria ũyũ. Gwake mũciĩ mwena wa Karen, andũ ma nyũmba na arata marathiĩ na mbere na kũingĩra kũbeana ndũmĩrĩri cia macakaya, ona gũtuĩka mĩbango ti mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũ nginya rĩrĩa maobithaa ma ũthuthuria marĩrĩkia ũthuthuria wao nĩguo gwĩtĩkĩria bamĩrĩ yanjĩrĩrie mĩbango ya mathiko. Kĩambi Kĩrĩro ũrĩa ũrarĩ mwonjoria na rĩmwe arĩ mũteti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũratuĩka mbere ya gĩkuũ gĩake marĩ na ngucanio na mũtumia wake Mary Waigwe Muthoni. Kĩambi akĩenda mũtumia wake amwĩkĩrĩre kĩrore gĩa kuoya ngombo ya ciringi birioni 2 bengi akĩenda kwanjĩrĩria biathara, ĩndĩ mũtumia wake akĩrega. Bamĩrĩ yugĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkanjĩrĩria kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.